Zirwa waya turutaga na Ngugi ndeto cia YouTube na nikio tuguku kumunyitirira na tukamwendithiria thiguku njega ina kirathimo kia Ngai na mwaka mweru mwega niguo ni DJ nyinite ni kwanyitanire muone Asante sana. Thank you. Tuko na waja asali watoka ulero haha. DJ. Haya. DJ. Muriega. Muriega kenu. Na niye ndoirie Ngugi na guku Nairobi. Niye ndemuteithĩtie. Nikio twe guku. DJ ikira rwimbo. Nagikoro haria letu no ihiurie haria nyumba. Yani ya mwisho. Yeah man. Mudaozo ile no tamori. Osiata kwenda mondo siatange kuirea ona ego zekia moya arone mene kaya rabu okamanya aleiti eubetero aro mori ere moralea kaya diga paira ere kwa orando mataya gondeto Asante sana. Wapi makofi ya waja asali? Aya, thank you. Kwina mundu ngihoya mbura ino irugame. No na mbura ite kirathimo. Tariu haha gatagati haya ni twebange iwega nigetha andu matikaurirwo niguo. Na ni njui ona kwaura no tukuinuka na mutu. Ndetiguo. Kana we no utige mutu. No utige. Haya, thank you. Nituthiite wega muno. Mutige kiru nigetha tuiguithanie mbura ino ndeikara muno. Ni thiite wega muno na nituracokia ngatho. Ni mukwenda kuinua ni mundu tagwo Nyoko wa Njeri. DJ wena rwimbo rwake. DJ Nyoko kawaida na mbura. Nyoko wa Njeri. Haya, niko kunyitira riri. Eyo Nyoko. Idofia Venecia na ikiko imakuo. No kiago Kenya maida tulio huyo. Beza vida makitu kilego tena. Nitoka inokeria kama ukijeterera vya kuya doimie nikayo kinyana geria mahita kuya kura geria omode tikwo maya geria no ni kijoi como Korea no Carolina USA Hokkaido
nyanage ukijeterera vyakuya ndoimire nikayokinyanage ya maida uyakuyagireira omothe ndikwo maregereire no niĩ nyikijũĩ Asanteni, gitagwo nyoko ya Jerry. Wapi makofi yake? No tuthiete wega. Ona kwina mbura. Thank you. Nituthiete wega muno nitugucokia ngatho ni tondu ugo tuthiete na mbere. Ndina muthuri murata wakwa tukite nake guku. Nake turutaga nake wiro kuria kwa Ngugi wa Karanja na ni mumui. Ukamunene ugeithani. Ndenda gukaweita burukia riwe. Ajiru mwire oke. Ageithie bururi. Ni kuga ni weu, ni kuga ni atiekaga. Muhurira irohe. Etago atia. Na mamoi. Muriega. Ndagwo dada Sara kana nyina wa Njuguna. Ona ni ndigira mutu. Ya murathime. Nithio twaganaga na Ngugi kuria YouTube. Ndaruta kanya wiko ni ahoro he. Kuna mwingine hajakuja hapa? Madalena ndukiogeithania haha. Ogeithania haha. Mbura nĩ kũhorera. Magongona makwa mothe Ngai yuragia mbura. Na nĩ ngũtĩa rĩtwa rĩake rĩamũre nĩ tondũ nĩ njĩra ĩmwe yake ya kĩrathimo. Kai. Wiki. Murega. Njĩtagwo Madalena tũrutaga wĩra na dada Sara. Thank you so much. Mirasoro no cihana atia. Mirasoro utawezana. Haya. Ni athie nawe ni kioraga mutumia ni gutirira kuu thiini. Thank you. Nituguthie wega na tugucokia ngatho. Na andu acio riu tuthiete wega na ni njui kiu ni kirathimo kinene muno. Ni mwakena muno. Muthenya mwanga ni turithondeka itura riri. Twitiaini guku tutinde tukiina tukienjoy no ngoni utuko mugima. Mayanga ini mogoka. Fange. Tugoka onogo tiguko tugathie handu. Twikire gitenti kimwe turare kuu. Na muturu wa githuku oke. Reke itugure mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Na nituthiete wega muno na nitwina arata ingi muno mokite guku. Nigetha manyitanire hamwe na ithwe na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri Ngai. Na iko hena mundu ngidariganirwo njirwo nigetha tuthi na mbere uko tugitwarithie na njira njega. Na nĩ ngũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũka na nĩ tũthiĩte oro wega. Gĩtũmi gĩa tũke gũkũ rĩ, o ta ũrĩa ngũtarĩirie na hau kabere nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtuga andũ na thigũkũ. Nĩkĩo tũhũre mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Wa kerĩ, Ngai nĩ atũrathimĩte na maũndũ ngũrani tũrĩ ithuothe na kwĩragwo warathimwo ũkarathima mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake. Maandĩko maigaga hĩndĩ Simon Peter marĩ gatarũ-inĩ matega thamaki matiarire thamaki marĩ iki. Ngai amaheire thamaki ciao na cia andũ arĩa angĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ itũra rĩrĩ nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ oro mũciĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Rĩu tũtikwenda gũikara mũngĩrahũra karuhi na inyuĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Na no ngwenda gũtheria rĩngĩ haha atĩ niĩ Ngugi wa Karanja gutire gite mwenda guthura muthure kiari ni urenda ndaigite ni arenda no mwenda kumuthura mwike atia muthure no Ngai angikinjariria ri no njike atia no thaa ici anganjaririe ndari aranjariria aria ni arie although ni haundi ni njiganĩire na ndiraigua hehega na ndie na thina no horo cio ndikwenda tuikare haha riu ni ngwenda riu tondu ni tondu mbura ni yoira ni muguthie na mbura kana twambe tweterere ki tuthie na mbere haya nigetha tuhote kurikiriria ri no tuhe ciana ithie rutha nigetha twambie kwibanga ciana nigetha itikairirwo kundu kuriku ciana ciothe ni iheo rutha nigetha ithie ciana ciothe watoto wote nyumbani tafadhali
ciana nigetha gutikai guku kwahota gukorwo no wenye ukiona ni kuri maundu maingi ukiona ni kuri maundu maingi muno watoto wote nyumbani netie na mwana gutanaura muno ni aheo rutha gutanaura muno ni aheo rutha gutanaura muno ni aheo rutha na nigetha guku kugie na space Saimo wa Train Africa mwena Steve ageni akwa matonyia ikuria nyumba nigetha tutigwo turikithe tiguo nigetha tuikara twikaga atia tuikaraga tafadhali Saimo eko Saimo wa Train Africa na Prophet tutware ageni kuria nyumba waje tuthi kuria nigetha tukirietire andu angi space hau yani ndiraire ro haha hagite mundu wa kuhumbira na andu maraiga gutire wira ithe oti wira wa muheto koro uguo one uguo ni sawa maheo handu haria meguthie waonyeshwe tafadhali one uguo nigetha tuote guthie wega one uguo nigetha andu tuone ha guikara yani waje uraikara haria bishop we guikarite na nduramaka na ni wega one uguo tugutigwo hana munene one uguo nigetha tuthiaga uguo andu mahingurwo kuria thiini nigetha maikare ku haya thank you muturi wa gethuku anjetia kindu na ndeire rugamite hari uguo nitukuhitania nawe na tutanamba kuhitania nawe ni icera riaku ngurenga haya ciana ciothe ni ciaheo rutha nigetha tuhote kwambia kwibanga wega na tugacokia ngatho cia mwanya muno tafadhali andu aria me hari uguo macoke mwena uyu aria me gate-ini macoke mwena uyu haya ciana ciothe ciume nja ya gate watoto wote watoke nje ya gate nigetha twambie kwibanga na ni tuguthie wega muno gutire mundu tugwibanga wega muno umuthi na ndeona ciana guku aiko hena mwana ni arekereria thie matafadhali mundu wothe utakinyitie miaka 18 athece nja no niki kiratuma njugi uguo handu hena muingiti handu ini nigetha twibange wega na twambirie kubanga wega uguo na tuhorere oro uguo ndagikoro imwe one uguo na maundu mothe ni mekwagirira haya ngari yuke nigetha twambie kwibanga twambe tweterere mbura ikire hanini ndetiguo wega